shule hiyo ya wasichana. Minister wa utabũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa nĩ oretie aikari a gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri marore kerĩ igũrũ rĩgiĩ nĩ muono ũrĩkũ mekũnyita mbaru. Simama tu penye mupo. Akiaria cukuru-inĩ wa Naumo Secondary gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bumula, Wamalwa nĩaugire atongoria NASA kuma mwena ũcio nĩ kũmate maramate na nĩ magĩrĩirwo kũnyita mbaru thirikari ya Jubilee. Kila kitu kina wakati wake. There's a time and a season for everything under the sun. Kulikuwa na wakati wa uchaguzi, sasa ni wakati wa kufanya kazi. Kama ni MCA, kama ni mbunge, kama ni gavana ama rais, lazima sasa wachape kazi, Wakenya wapate huduma, maisha yao iwe bora zaidi kuliko vile ilikuwa mwaka jana. Sawa sawa? Yes, it's an express order. Na kuogoko Nairobi jaji igoti nene Chacha Mwita ni atianĩirie ihoya rĩa rũhonge rwa kũramata mĩtambo ya ũmemerekia nĩruo Communication Authority rwa kwenda cira wa kũnyarara watho wa kwaga gũcokia mĩtambo kũrĩ nyũmba ithatũ cia mohoro ta ũrĩa igoti rĩaheanire ũteanĩrio. Mwita akiuga rũhonge rũu rũrĩ na cira wa gũcokia. That particular period also demonstrates that the government officials who make decisions or who made a decision to shut down the TVs were not acting in good faith, had no good cause, and they were deliberately and contemptuously disregarding the constitution and the law. Na gĩkundi kĩa ene a matatũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkiugĩte bodi ya kũramata thenema ndĩaranĩirie nao hĩndĩ ya kũgathĩka watho wa kũrĩhagia ngari ciao marũa iria irathaka thenema. Akĩaria arĩ mwena wa Mombatha, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩu Ali Batesi nĩaugĩte ikinya rĩu nĩ rĩa kũhinyĩrĩria ene a ngari cia ũkui. Mambo kama haya wameanza music copyright, wakawa na charge shilingi 3 kwa kila gari. Pamoja na hayo wakizunguka na traffic wakikupa leseni, lakini unapondoka hapo kikamatwa na traffic mbele wapelekwa kotini ukiambiwa loud music na license uko nayo ndani ya gari. Sasa tunauliza loud music hiyo imetoka wapi? Na umenipa leseni nipige muziki. Muthia makĩria ma nyũmba 10 cimomorirwo nĩ rũhonge rwa kũramata barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Kenha mwena wa Kĩamunyi barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Marigat. Kumana na kũmomorwo kwa nyũmba icio, mwene nĩaugire nĩegũthitanga rũhonge rũu, akiuga nĩarũmĩrĩire mĩtaratara yothe ĩrĩa yagĩrĩire mbere ya akĩte nyũmba icio. Nobody can say he gave me a letter because I don't have one. Nobody can say he wrote a mark here which I ignored. Nobody showed me a court order which I ignored. So definitely, as far as I know, you cannot demolish private property without written. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ wa Nairobi wa Gatuma.